tondu mbia iciri we arauga na kanua no aria ri ni igongona mararuta koguo kiria marongoreria ri ngigetikirika na nikio mundu ni agathie kuhura kura wanengerwo mbia icio ukui wathie kuthura mundu wa Mount Kenya kana mundu uria kwendaga ugakora meciria maku ni macenjia no ndakwira ni gukorwo na kiuhukanio kinene na ni kuri na ikundi cigukorwo kuo inya cikwiyumiria na ni cikuragana muno ukore kinya mundu ungi ucio mwarumaga ni acoka na ni ngetikia na makimani wa icio ngwandaga acoka githurano kiahituka ndiguo tondu 2026 eto tiga 2027 ni ndiraiguithika kwina kiroho gitari kiega no horo cio ndirautangathire kanitha-ini kwina spirit itari njega ya witi wa thakame na nona kuma mweri wa eri guthii uguo Ngai atuteithia ithuĩ tukurwa ateti aitu marwe ithuĩ tumenane tukanirire coke tugayukane maita mau matatu Mount Kenya ragaukana maita mau koguo Ruto ena andu ake nigathe gukorwo na andu ake Jubilee akorwo na andu ake na kwina andu angi mekwiyumiria mbia ici reke ngwire ona aria megucioya ndakwira tukirikia githurano giki mundu uyu niguo agakorwo na mbia kuri mundu gakorwo muthini muno na mbia icio kuri mbia cikagira igire kinya ciake no ndamwira riri irima twarigwa turathi miaka ingi tuguthe ingi 5 coke hongerereke ingi tamu ingi cigana na ndakwira katiba no igacenjio Ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa o kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino itu Ngai atuheire ndimwendete muno na itanagithie muno ri ndugitikire ngumenyithie maundu maiganona mbere nene ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici ci handu hega muno na ni thengi ni undu wa andu aria maiguaga uria ndamera tondu taru ici ndirakwendire ci faraini ci ramini kuma Garissa Road ni kindu mita 50 just 50 meters mita 50 ni makinya 50 uguo ukorwo kinyete haria mugunda uri handu handira kwire ni hega na commercial na residential uguo no wake tunyumba twaku twa ukomborithia kana gaku wa guikara ci handu hega muno na ndirakwenderia ciringi 180 o haria Kithioko na kuma Matu nginya Kithioko ni dakika 10-15 wi Kithioko ni handu hega muno makiria uguo ungienda kuigithia na broti ici ukuhura namba ino ya thimu 0715 99 9909 girigana ria 80 hamwe na taitu no gikienda kuriho kahora ni ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 oho ndina mugunda ungi ndinaguo ni undu wa ni hena nduraiguite ni njuritio muno ni andu Saimo no ukorwo wina mugunda ta ekemwe kana nuthu hena mugunda wiho na director aranjirire mundu ungienda kugura mugunda ekemwe wiho mundu ungienda kugura mugunda nuthu wiho wenda ekemwe ni ukwenderio ciringi 700 mugunda ekemwe icio ni broti nyanya cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350 o hau heo hena mugunda ucio twina mugunda ungi wi hau thiini hanini no hau ni ukuingirwo hanini kindu ta dakika 6 kana dakika 5 ukorwo wi mugunda-ini ucio no naguo uri ofara-ini yo ya kuingira ungienda ekemwe kana nuthu araniria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 9909 ni ukuona na ni handu hega muno ona ho ruku no urime no ureithie mahiũ ureithie mburi ureithie nguku kundu kwega muno by the way hura namba ĩyo undu ucio ungi ni ati twathie January aikorwo wi hau na wi muciari ni ukwenda kurehe mwana waku tukorwo tukimufundithia uhoro wigie videography photography tuge film production graphics design DJing ku DJ maundu macio mothe mara involve creativity murehe guku gwitu tumurore na njirere yagirire tumuhe skills iria ciagirire tumuhe mataro maria magirire mataro atakona handu hangi skills atakona handu hangi tiga guku gwitu na ndina mataru ona students aria me guku maundu maria mareka mama na ndirario uguo ati twegathiririe ki maundu maria student wa guku wa mieri 3 angika ni maundu mangiko ni mundu uthiete na kuagathoma diploma cia miaka 2 takinjire akiuga ni anine ihinda ria mwaka umwe kana mieri ria guikara guku agukorwe mundu very professional ona ingere me guku mundu wina mieri 2
nĩoĩ gũshuti video ici nĩo mashutaga nĩmoĩ kũedit nĩmoĩ gũshuti nyĩmbo maũndũ maingĩ mega mũno IT maũndũ macio mothe digital marketing ukatukuoni digital marketing content creation maũndũ macio mothe wenda ku maũndũ megiĩ phone repair nduke gũkũ tukuonie maũndũ macio mothe practical wega onayo kiuma gũkũ wigue nĩ uivĩte wega na oho tũgakwarĩria so ũngĩenda gũtũkinyĩra tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 karibuni sana karibuni sana muthenya wa umuthi o mundu kũrĩa arĩ mko karibu sana muthenya wa umuthi ndi haha na prophet Maina wa OTC kana Reverend Maina wa OTC na twi haha na riu twerekeire mambura ma thigũkũ na Ngai kena mũno gũcerwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩguo ona ĩgĩtiga yatwareria kiugo gĩa kĩrathimo tutanathiĩ thigũkũ-inĩ nĩ gwĩkĩkaga maũndũ maingĩ mũno prophet nĩguo mũno rĩrĩa andũ marathiĩ mathigũkũ ũguo rĩrĩa andũ marakena meikeno-inĩ nĩguo ona andũ aingĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga no ũkore he mũndũ thaa ici no gũ celebrate ara celebrate no hoda kona January nĩguo na no wega rĩu rĩrĩa wagĩũka kũndũ ta gũkũ nĩgetha ũtige watwareria kiugo kĩa kĩrathimo nĩguo ona mahoya marĩa ũgũtũhoera rĩ magĩtũhe cover akĩrĩguo so karibu sana muthenya wa umuthi asante na ndakena mũno nĩ gũcererwo nĩwe amen ketũkĩambe tũkĩhoe we Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe tũgũgũtĩa baba na tũgũkwambararia nĩ gũtũhe muthenya wa umuthi ithe witũ na date ya muthenya wa umuthi ithe witũ nĩ tũratĩa rĩtwa rĩaku na tũgakwambararia Jehova Ngai nĩ tũkuga nĩ wega baba nĩ tondũ ũguo mwaka ũyũ twaranĩte hamwe na ithuĩ gũtũmenyera gũtũgitĩra gũtũhotithia kwaria kiugo gĩaku baba ona gũtwĩkĩra hinya ona rĩrĩa mbara ciaingĩha mwathani ndũrĩ wareka tũhoto ithe witũ tũkaremwo kũũmĩrĩria andũ twaiga rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩa mbararĩ thengio mũno Ngai nĩ tondũ kinya wa studio no baba mwaka gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ mwathani ithe witũ hamwe na arĩa marutaga wĩra studio no mwathani nĩ twaiga nĩ wega ti hinya witũ na kana ũgĩ witũ baba mwathani ithe witũ nĩ tũramenya nĩ hinya no hoti waku thengio mwathani nĩ tondũ andũ arĩa othe matwĩroragĩra magatũthikĩrĩria Ngai ona arĩa othe ithe witũ twanekĩra ngoro ciao hinya baba ona arĩa mwathani twanarĩria kiugo baba megũkinyĩte mũico makagĩa na mwĩhoko Jehova rĩu nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ rĩu mweri ũyũ wa Dithemba werekeire gũthirĩrĩkĩra baba nĩguo andũ aingĩ baba manaruta ũira magatumũra tũnua na makaiga atĩ Dithemba andũ nĩ makuaga mũno mwathani nĩ twakũhoya o toguo tũmenyereire kuma January kinya mweri wa Dithemba mwathani ithe witũ tũmenyerere kinya mweri ũyũ ũthire ũtũme tuone 2026 mwathani na tũkorwo na ethire na tuone 2027 Jesu kũngona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha nĩ tũĩ ithe witũ nĩ kũrĩ magongona maingĩ maria onake ngoma akoragwo akĩruta mabarabara-inĩ ona kũndũ gũtiganĩte agĩtia thakame mwathani Jehova Ngai nĩ twokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani ũrĩa ithe witũ wĩtagia thakame ũrĩa ũrehaga ikuũ mwathani twahoya wega waku na tha ciaku Ngai irogĩa hamwe na ithuĩ arĩa mekũinũka magakene hamwe na andũ ao mwathani maroinũka na thayũ na macoke na thayũ mwathani ithe witũ twakũhoya nĩ tũĩ kwĩna angĩ baba ngoro ciao cinamĩte mũno nĩ tondũ matihota kũinũka nĩ kwaga mahinya Jehova Ngai ndagũthaitha ĩkĩra ngoro ciao hinya mwathani ithe witũ baba we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũka nĩgetha ũmaririkane umeke maũndũ mega baba ũtũme ona makene o ta andũ arĩa angĩ tondũ we wĩ Ngai mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũthaitha ona arĩa makoretwo mabũrũri ma kũnene mwathani nĩ tũĩ ona no mende ũka kũrĩanĩra na andũ ao arĩa megũka ithe witũ Ngai ũroharĩrĩria ndege iria megũthiĩ nacio mwathani arĩa ithe witũ matekũhota gũka mwathani mekũrĩa marĩ ithe witũ ũmamenye no magitĩre na tondũ ithe witũ Ngai no amaneanire ithe witũ kiugo-inĩ gĩaku baba nĩgetha matũthikagĩrĩrie reke kiugo kĩrĩa twaragia gĩtũre kĩmekĩraga hinya na kĩmakanagia ona kĩmatarage nĩgetha Ngai arĩa marĩ muoyo maikarage makwendete ona magwĩtigĩrĩte mwathani weka ta ũguo ngumo no gociro gũcokera kĩmarathimage baba mabũrũri-inĩ macio marĩ baba nĩ mabũrũri mogeni Ngai ti kũndũ mũndũ angĩona ithe witũ mathĩna aingĩre ngari oke no nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa gũkuhĩ na nowe Ngai wa kũnene
nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mamenyagĩrĩra aria matarĩ wĩra ithe witũ ũromahe aria magĩte maratathi kwa ihinda iraya ona marĩa mago nĩ kũinũka mwathani ithe witũ twahoya mwaka ũyũ ũgĩthira baba mwaka wa 2027 ithe witũ arĩa othe mekuga amen na maigua ihoya rĩrĩ ũromahe maratathi ithe witũ arĩa matarĩ mawĩra ũromahe mawĩra arĩa marenda kũhika ithe witũ marohika arĩa marenda kũhikania mwathani mwaka wa 2026 ithe witũ marohikania baba nĩ tondũ wa wega waku ona hinya waku mwathani weka ũtaguo ngumu no goci irogũcokerera rĩu ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ona ũkoretwo ũgĩkĩra thĩinĩ wakwa ithe witũ ngamĩneana mĩtandao-inĩ ĩno baba ithe witũ nĩ njũĩ anatuĩka ũteithio kũrĩ bũrũri ona mabũrũri mwathani ona rĩu nĩ tũrehoka kiugo kĩrĩa ngwaria ithe witũ mwathani nĩ ũgũtwarĩria na njĩra nene na nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku Ngai o ta ũrĩa nderi ĩhithaga twana twayo tũcui ĩhithaga twana twayo na mathagu mwathani hĩndĩ ya mbura ona kana hĩndĩ ya ũru mwathani kiugo gĩaku kiugaga atĩ ũguo noguo nawe mathagu maku marĩtũhumbĩraga nĩgetha maũru mothe mwathani rĩrĩa moka magakora ithe witũ nĩ ũtwĩkĩrĩire rũirigo rwa mathagu maku twakĩhoya mwathani ũgĩ hamwe na ithuĩ na arĩa megũthiĩ thigũkũ baba nĩ tũrĩ na airĩtu na anake anini baba twakũhoya mwathani ihinda ta rĩrĩ rĩa ikeno baba nĩguo ciana nyingĩ irwaraga mũrimũ wa HIV ithe witũ ndakũhoya Ngai ũromagitĩra mwathani ithe witũ no marĩithie ndũkareke maikire ikeno-inĩ makĩrie baba tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ acokaga agakĩgetha mwathani twakũhoya matikahande ithe witũ kũgĩa mĩrimũ Jehova Ngai twamahoera thayũ na kũmagitĩra tondũ wĩ Ngai mwega nĩ kũrĩ andũ mahenekaga na mbia mwathani arĩa marwarĩte matingĩmera makamahũthĩra ithe witũ nĩgetha mamahe mbia makamatigĩra mũrimũ mwathani ndahoya maroigano nĩ wega waku na kĩrĩa kĩnene kana kĩnini ũmahete mwathani gĩtigatũme maingĩre mĩtego-inĩ ya njohi-inĩ ya mĩrimũ ya ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega twahoya mwaka wa 2026 nĩ tũĩ wĩna kĩrathimo kĩnene mwathani ona arĩa othe mangĩruta magongona kũrĩa wothe mangĩrutĩra makũhinga mwaka mwathani ndũkareke mathĩna marĩa manakorwo namo ma mĩrimũ gũtaho ma macira kũnyarirwo nĩ ciana mathĩna macio mothe Ngai marocoka na thutha tũkĩingĩra mwaka wa 2026 ithe witũ tũingĩre na kĩrathimo ndakĩmetĩria irathimo ciothe cia 2026 mwathani ithe witũ ũromataranĩria na arĩa ũkũrathima mũno arĩa mekũgĩa na mĩciĩ yao mekũgĩa na ngari ciao mekũgĩa na thayũ mũno ona arĩa mekũhona mwathani ndũkamataranĩrie ithe witũ na arĩa ithe witũ wathĩrĩirie mũthiro aya baba Ngai ndakũhoya ta ndungata yaku mwathani marotũngana na wega waku weka ta ũguo ngumo no gociro gũcokerera ona ndungata ciothe ciaku mwathani cia makanitha na andũ arĩa othe tũtongoragia baba ona o mwathani twamaiga guoko-inĩ gwaku ũromagitagĩra no marĩithagia mwathani nĩgetha ithe witũ Jehova Ngai tũkĩingĩra 2026 mwathani tũkaingĩra tũrĩ ngwatanĩro nawe mwathani ndũkareke ndungata ciaku igwe magerio-inĩ tũnyitĩrĩre baba no tũgitĩre baba tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega nĩ twendaga gwĩka wega mũno mwathani no kũngĩ twanekora twĩ ũru-inĩ no nĩ tondũ wa tha ciaku we nĩ ũtũgitagĩra rĩu gĩtũgitĩre no tũrĩithie no twĩkage maũndũ mega naguo wĩra waku mwathani ũwarahũre ihinda rĩrĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ na kanitha waku kũnyararithio mwathani mwaka wa 2026 baba twakũhoya rĩu warahũke baba nĩgetha wĩrĩhĩrie mwathani na mangĩgarũrũka ithe witũ baba mwathani nokĩo gĩkeno gitũ mwathani mangĩaga kũgarũrũka ithe witũ baba mathiĩ na mbere na kũnyararithia kiugo gĩaku Ngai ona kanitha waku we wĩho mwathani nĩgetha wĩrũĩrĩre baba tondũ we ndũrĩ wahoto we nĩwe mũnene wa ita rĩothe rĩa gũkũ thĩ na kũu matu-inĩ twagĩkũhoya baba wĩtĩkĩre kũrĩria kanitha waku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega rĩu hamwe na marĩa mothe tũtanakwĩra marohingio nĩwe mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wĩ mwega ũguo nĩguo twahoya tũĩ nĩ waigua mwathani na nĩ ũkũhingia nĩ tondũ wa tha ciaku rĩtwa nĩ rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen one thengiũ mũno mwĩroreri witũ tuge ithuĩ nĩ tũramwendithĩria Christmas njega na ĩna kĩrathimo ndakũhoera ũthiĩ thabarĩ njega na ũkinye arĩa mathiĩte na arĩa megũthiĩ thutha ũyũ na arĩa magathiĩ ona twakĩrũga mwaka tondũ kũrĩ magathiĩ mwaka mwerũ taniĩ mwathani aroge hamwe na ithuĩ Ngai aromũhe thayũ na mathĩna marĩa watũngana namo 2025 ndakũhoera 2026 ndũgatũngane namo mĩrimũ ĩyo ĩkũnyarirĩte nĩ ndĩrakũhoera Ngai mũno ona twaga kuonana ũguo twaragia kana ũguo njĩraga ngũhoere nĩ ngũririkanaga mũno na ndĩna wĩtĩkio mwaka mwerũ kwĩna andũ mekũhũra thimũ kwĩna andũ megũka kanitha-inĩ kũruta testimony
ati mirimu ne yakuherera kuri andu mekuruta testimony nito ni njui Ngai ni agukwambararia muno ona we utari kindu tiga gukua ngoro Ngai no oke thutha wa ithaa rimwe no oke thutha wa ndagika no oke rucio nie ni njui ona ye ni ukuria thiguku wega na thayu ni njui ni kwi mundu ugiginyanite muno nigetha ahote kuinuka agakene hamwe na aciari ake na kirio na arathukuma gitira igana egutiga atarihite nyumba ndakuhoera Ngai ugicoka ndugakore nyumba we hingitwo mwathani agutemere njira nyingi iria irehaga irathimo tondu Ngai witu ni ahotaga njuga ni ndimwendete inyue muri Kenya inyue mwe diaspora ni tumwendete muno na ngoro yakwa yothe na Ngaiga ona kanitha wa born again ni tumwendete muno ni tondu wa support mwana tuhe ni tondu hau tukinyite ti hinya witu ona kana ugi witu ni Ngai hamwe na inyue akamuhuthira mugatunyitirira ta ndungata cia Ngai kanitha wa born again turamucokeria ngatho muno we wanatuhe kindu giaku we wanarugama nanie ona ukangurira gathogithi ukangurira ona kagoti kana gathuti ona karatu nie ngacokia ngatho ona gathaa gaka ngacokia ngatho nyingi muno na njuge Ngai akurathime njoke njuge riu twoe mweke uyu na njire mwiroreri witu ta nie ndi Reverend Maina wa UTC na reke njuge nie hakwa ndige kwaria hangi angikorwo mwaka uyu ni hari undu ingikorwo ngurakaritie kana ringi ngihunjia undu ringi undu ucio wendwa gukenirie no ringi no wakenirie mundu ungi kana gukorwo he undu o wothe ndana kurakaria naguo kana ukona haha ndina heana ndumiriri ria agiriire ndaheana kuringana uria we ukwendaga no na ndamiheana ya kwerekera na njira ingi angikorwo kuri undu ndana kuhitiria o wothe nie ndikwenda tukirugia mwaka ukoro ngoro nguhitiirie ndakuhoya undekere mahitia o mothe kanini na kanene ona ringi no ukono waiguire ndeto ciakwa na njira etagiriire ukimena ndakuhoya undekere tondu na ndeto icio no ikuhake giko na ti ciama riu nawe Simon kwira andu atia we ni urona tongikorwo wi muhitia no gutire mundu utahetagia ndukiri andu uguo na riu ni ndira kuhosti riu ndwire andu wa ukorwo mwaka uyu studio no ri ni ukwacite mundu kana aruti akwa wira no kaga kumenya ona kana mundu ungi wokire akuhunjia agikwaca mundu through channel ino actually kana ringi ona ngihost mundu wanyu kana ngihost mutumia wale waku ex waku agiuka akiaria ndeto haha hihi ukigwa ni cia kuhutia kana ona ringi ngiaria miario itagiriire ukigwa ni ya kuhutia ona ni ngwenda mundekere na tukiruga mwaka mweru tuthie twiki hamwe tondu gutire mundu utahitagia by the way niguo ndarikirie kumenya level gutire mundu utahitagia by the way ni ona no tukorwo tuikarite haha oro uguo ona hihi uge kaundu niguo akorwo ni kahinga na nduma na intention ya kuhinga niguo uguo ri thwe turi ahitia na uria ni ndanahitiria ni ndauga ni sorry niguo thank you so much thank you muno kinya kanitha wa born again ndi mwendete muno ni munyitagirira njuge kohe mundu ndanahitiria ri kana ngakimunegenia ri ndakunegenagia ni tugetha wagiriru ndekere nyina wa muthoni aikonda na kuhitiria na twana twakwa tuothe na hoya kurekerwo andu aitu othe baba mami aciari aria tuciaranirwo ni ndahoya kurekerwo na Simon gwire kurugia mwaka ri ti mwaka urugaga ni mitugo ecenjagia ukeruhia uguo ni tweruhie mitugo niguo maundu maria urekaga matari mega ri tigana namo kuu niko kweruhia mwaka aikonda urahuraga mutumia riu mwaka warugia waiga mwaka ucio ni ndamuhura muno riu ndigocoka kumuhura angikorwo ri munyui wa njohi ukorwo nurahuraga umaraya ukaiga riu mwaka uyu ndahoya Ngai undeithie gutungatire tondu gutire mwaka wa blue na wa green na wa red asa mwaka ni mwaka uhana uri ungi ni gucenjia mitugo tukeruhirio kirikaniro na nikio ithue twetheria twita Simon K studio no kinya rutia wira twaiga tukwenda kurekerwo kwanja ni angikorwo ndanaheana ndumiriri ukagukena ni ndahoya undekere fiu aria mogaga ati no wathie 2 term no wathie 1 term akaku understand ndirauga atia muturekere ona rigathwa gacagua undekere niguo nijo ni twekire mahoya kuria Nyeri na makia gukenia no arakarire itahititie ndiahititie na no wonire ta ndahitirie na kwira nawe ri nie ndikwenda turugie mwaka wina marakara na nie niguo undekere ona twa kuona na twa kwaria reke turugie mwaka
ngoro citũ ciĩ theru niguo Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu njuge Ngai nĩ mwega na ndikiuge muthenya wa umuthi ngwaria ciugo nini na njuge na ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũtirainũka thigũkũ tũtũrĩ gũkũ by the way koguo ona marĩ o thigũkũ no tũrĩkorwo na life ĩmwe ya kũmahoera ithuĩ tũkũrĩra thigũkũ gũkũ na niĩ nyendaga andũ othe mathi thigũkũ na macoka rĩ niĩ nyendaga gũkorwo ngĩmũhoera mauma thigũkũ rĩ na niĩ ngainũka koguo thigũkũ ciothe niĩ ona ndirĩ ndainũka niĩ ngoragwo Nairobi kana ngathiĩ mahoya ngathiĩ ngahoya thikũ cigana ũna ngathiĩ ngehinga ngaigua ũhoro ũcio wĩ mwega mũno koguo ngũkorwo gũkũ ngĩmũhoera we ũrabatara ihoya o rĩothe rĩa mũthemba wothe ũka hau namba-inĩ yakwa ya 0723006332 0723006332 ũndũ ũrĩa wothe ũkũritũhĩire mbara ciothe niĩ maũndũ mothe ndĩmanengagĩrĩria Ngai na ndĩmwĩraga mwĩtĩkie ndirenda ũnjĩtĩkie no nĩ ndĩrenda wĩtĩkie Ngai nĩ ahotaga tondũ niĩ nĩ andũ aingĩ mũno ona mangĩrehwo haha matingĩiganĩra andũ aingĩ tũhoete nao mena mathĩna maingĩ mbara nyingĩ maũndũ maritũ andũ marĩ na indo igĩthira na magoka tũkahoya na makona Ngai koguo rĩ niĩ ndĩ kĩndũ ndĩragwĩtia ũka tũhoe nawe kũheana kumaga ngoro tondũ no ũkorwo nacio na ũkorwo ngoro yaku ti heani na ndikũhoyagĩra nĩgetha ũhe niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra rĩ twahoya rĩ rĩtwa rĩake rĩgocwo na nĩ Ngai anjaramĩrie mĩhaka na njĩra ĩngĩ koguo njethana na mbeo na WhatsApp we ũngĩenda na nduĩke mũthĩnjĩri Ngai waku mwaka ũyũ tũrorete wa 2026 kũrĩa andũ hoete nao mũno na ira nĩ tũracereirwo nĩ Wambui na mũtumia wa brother yake na mwana wake maimĩte kũrĩa America tũrathoma nake na akenete mũno kinya nĩ gũka kũnyona na koguo Wambui Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na aroka na arajoini kanitha na agagĩcoka that fast koguo ona nĩ tũrakenire mũno nĩ gũcera na nĩ ndĩronire nĩ akena gĩkeno kĩnene mũno na arakĩnjĩra akwĩroragĩra mũno na yani kũrĩ America rĩ rĩu Ngai agĩtũteithie tũgathi mũthenya ũmwe aranjĩrire Reverend reke ngwĩre ongorwo kwĩ mũndũ wĩroragĩrwo nĩwe anjĩrire okorwo gwĩ kũndũ wĩroragĩrwo nĩ America nĩguo anjĩra kinya kũrĩa guothe mathiaga makanitha nĩ hinya mũno matwarane kana maume kana me ciama-inĩ cia atumia kwage kũgweta Reverend Maina Otis nĩ moragia kinya njugire atĩ nĩguo rũĩ kinya mũtumia ũngĩrĩga kũnjĩra o wiki makoragwo na mũthenya ũyũ mathiaga handũ magathikĩrĩria nĩguo magekĩra screen-inĩ mathikĩrĩrie wiki ĩyo njugĩte atĩa njugĩte andũ America na kũrĩa kũngĩ na Saudi na UK na Dubai na Seattle naku gĩtĩo kĩu mũhete tinie nĩ Ngai na kĩrotũra na nĩ ngwenda tũtũrie ngwatanĩro ĩyo na inyuĩ mũno koguo na inyuĩ gĩkorwo nĩ mũhĩtĩirie mũndũ ũhĩtĩirwo na nĩ ndĩmũrekeire koguo njuge Wambui Ngai akũrathime na andũ arĩa angĩ othe onani wa kũrĩa girigiri akoragwo kũrĩa UK Ngai akũrathime ani Ngai akũrathime na andũ aingĩ mũno kinya John Ngai akũrathime na ndikana nĩ aracokire tũrarĩ tuonane na tũtirĩ tũronana akoragwo kũrĩa Naivasha koguo njuge Ngai amũrathime na nĩtũmwendete mũno na twarĩa marĩ nanja ona arĩa marĩ gũkũ Kenya nĩtũmwendete na nĩmũtũthikagĩrĩria mũgatũtĩa mũndũ gwĩtwo Naomi nĩ njũĩ nĩ mũtwendete mũno na he mũtumia ũngĩ wĩkoragwo haha Thĩka wĩtagwo nyina wa Jimmy mũtumia mwega mũno na nderĩga rĩu kũnjĩta ndiramenya nĩkĩ njĩtangaga mũno na tũthikagĩrĩria mũno ona ingĩikara itarĩtie nĩ ahũraga thimũ akoria nĩkĩ mũnabii ndũrona bũrũri nĩ ũthũkire ndũrĩ ũrauga ũndũ koguo thengiũ mũno makandĩ kũrĩ andũ matwendete mũno ona arĩa angĩ mageria rĩngĩ kũrehe maũndũ reke ngwĩre niĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga ngene arĩa matũthũkagĩria rĩtwa nĩ anini na arĩa majoinaga andũ acio nĩ anini no andũ arĩa matwendete nĩ aingĩ mũno alafu nĩ andũ agima alafu andũ acio rĩ matitahagwo nĩ TikTok mathiaga YouTube-inĩ harĩ ũhoro ũcio ũrĩ agathikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kinya mũico no rĩu andũ aingĩ rĩ matũmenagĩra thĩinĩ wa TikTok tondũ TikTok
andå acio makoragwo magĩetha gapati karĩa ugire kaũndũ nĩ getha aturendithie channel yake nona no niĩ nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa matwendete tondũ nĩ twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ na magatwenda koguo njuge Ngai amũrathime na akĩmwĩke wega na niĩ ndĩrahoera mwaka ũyũ wa 2026 wagĩrĩre na Simon Moita naingĩra kiugo-inĩ njuge atĩ mwaka wa 2026 nĩ tũkwenda tũhoere mũno tondũ niĩ rĩrĩa Ngai aranjaragĩria rĩ wiki hĩtũku ndiarĩ kana kũrarĩ Wednesday he kĩũndũ Ngai anjarĩirie ngĩona matu ndandĩkĩrwo namba icio ndiakorirwo ndamenya meaning ya ũndũ ũcio na ngĩũria Ngai ũguo nĩ kuuga atĩa tondũ ndĩronio namba ciandĩkĩtwo theru mũno ndonio nĩ kuuga atĩa rĩ cireherio ndaigua mũgambo wa njĩra kũrĩ ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩu ndineroka nĩ wega kana nĩ ũru ndinamenya kana nĩ niĩ kana nĩ bũrũri koguo no tũkũhoya njoke njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ mũndũ wĩtwo Simon rĩ niĩ nĩ ndĩrahoya na nĩ kwenda andũ tũnyitane mũno tũhoe tondũ 2026 tũtiga 2027 niĩ nĩ ndĩraiguithĩka kwĩna kĩroho gĩtarĩ kĩega na ũhoro ũcio nĩ ndĩraũtangathire kanitha-inĩ kwĩna spirit ĩtarĩ njega ya ũiti wa thakame na nona kuma mweri wa ĩrĩ gũthiĩ ũguo Ngai atũteithie na andũ arĩa mũthikagĩrĩria ũhoro ũyũ niĩ ngwĩraga ũguo nĩgetha ũhoe ndũĩ kana nĩ mwana waku agakorwo akĩhĩtũkĩra ũru ũcio ũgĩkĩrwo hau ahĩtũkĩre hau aninĩrwo hau kana we kana niĩ hoya no ndakwĩra nĩ gũgũkorwo na kĩhuhũkanio kĩnene na nĩ kũrĩ na ikundi cigũkorwo kuo 4 cikwĩyumĩria na nĩ cikũragana mũno na citirĩ mwena wa thirikari na citirĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ikundi cikwarahũka na nĩ ikundi ingĩ cigũkorwo bado ikĩhũthĩrwo nĩ ateti koguo mĩena yothe kwĩna ikundi ndikwenda kuga atĩ thirikari nĩ njũru kana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mũũru kana nĩ mwega kana nĩ ũrĩa hana no thĩinĩ wa andũ acio atongoria amwe na amwe na ũrĩa niĩ ndĩrona thakame ĩgĩthiĩ ta kĩguũ ndĩrona thakame ĩgĩthiĩ ta kĩguũ na andũ niĩ nĩ ngwenda wage kũnyonanie maina na wage kũrora ũguo ũiguaga andũ makiuga either kana wanaigua makĩaria ũru niĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai nona kuma mweri wa 2 wa gatatũ wa kana gũthiĩ ũguo kwĩna thakame nyingĩ gũitĩka kwĩna andũ megũthiĩ njera kwĩna atongoria nĩndamwĩrire Ngai araiga ona munya mũtĩ ũyũ wĩho mũnene rĩ aũmunya na mĩri yaguo rĩ na ti mũtĩ wa mũtĩ wa mũndũ nĩ andũ mũtĩ ũyũ mũnene wa munyo rĩ Ngai aigire nĩ ekũmunya mĩtĩ mĩingĩ mũno kwĩna mĩtĩ mĩingĩ ũgũthiĩ ĩmunyĩtwo na niĩ ndĩramũiguĩra tha na arĩ korwo atongoria nĩ mũiguaga biũ ndũmĩrĩri na mũkenda kũmenya mũndũ ũyũ augaga atĩa tondũ ndiĩ kĩndũ ndĩkĩmwĩtagia tondũ niĩ nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ atongoria matekũrĩkia 2026 nĩguo angĩkorwo kinya tũrona tarĩu kuma tuge ũguo rĩ kuma rĩa Ngai aheanire mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkũmunywo rĩ ĩyo tirona kwĩna mheshimiwa ũngĩ ũrakuire ũrĩa ũronire accident nĩguo andũ acio thĩna wao maigua ndũmĩrĩri rĩ matihoyaga nĩguo na ndiũĩ nĩkĩ Ngai endire twaragie rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ kuga haha Gĩkũyũ-inĩ rĩ harĩ ũndũ Ngai arenda ndũrĩrĩ ingĩ itikamenye kwĩna ũndũ Ngai arenda kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ na reke ngwĩre Simon ithuĩ tũingĩrĩte irima twĩ irima thĩinĩ na irima rĩrĩ reke ngwĩre kũriuma nĩ ũgwati kũhota kũriuma he gũkorwo hena thĩna mũnene mũno na nĩ tũikĩtio irima nĩ atongoria amwe na nĩ maramenya tũrorete gũthirĩrĩkĩra tũthikũ no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ aroigua tha tondũ menye kwĩna ateti aingĩ mekũgũrwo kwĩna andũ mekũnengerwo mbia mekithie ũru kwĩna andũ megũkorwo kuo agũthikagĩrĩria Simon augire atĩa ng'ania augire atĩa Maina augire atĩa wauga kaũndũ karĩa either mwena ũrĩa kana mwena ũyũ matarenda rĩ ũrĩgĩraga ũtukũ nĩguo na ndakwĩra 2026 kũrĩa andũ megũkua na matikoneka na Ngai ndahenanagia niĩ ndamũhoera tũgĩe na thayũ na tũtigane na mbia cia ateti tondũ mbia ici tũranengerwo onokorwo Rigathĩ ambirie agĩtwĩra mbia icio ti njega nĩ citĩte thakame agĩcoka agĩtwĩra oyai mbia mũrĩe
niguo niki tondu mbia iciri we arauga na kanua no aria ri ni igongona mararuta koguo kire marongoreria ri ndigetikirika na nikyo mundu ni agathie kuhura kura wanengerwo mbia icio ukui wathie kuthura mundu wa Mount Kenya kana mundu uri okwendaga ugakora meciria maku ni macenjia igongona to ni igongona nuona koguo ni ngwenda ma mbia ici reke ngwire ona aria megucioya ndakwira tukirikia githurano giki mundu uyu niguo agakorwo na mbia kuri mundu ugakorwo e muthini muno na mbia icio kuri mbia cikagira igire kinya ciake tondu kwina ugwati munene muno tutegetwo ni shaitani na njira yothe na aria maroya mbia icio mwimenyerere muno niguo mumenye kinya mbia ingi ikombago mabengi mataragio horo matoyo horo wa Ngai taru we no uyu hindi kinya ni ukombanagira mbia ni mare bengi ciao riu ndi muteti ngithie ngombe mbia kwao ri nengero mbia ri na mahoyaga ng'ombe ri njuke ndimunengere ri ndugutuika kirimu hane ng'ombe uraganage kuragana ng'ombe ri guthaga thigingi uguo na igacokerithia na ri na maitho na nirona niguo tukuriana tondu ndakwira miena yothe no kuri mbia ciriuma citari njega okay na si gwikira nduru ngari tukuninana ithu enyewe kwa enyewe na saibo gwo gikwira niguo kwina kiuhukanio kiroka kinene muno na ndacokera ringi kwina kiuhukanio kiroka kinene muno na andu a Mount Kenya kwina undu guka umwagithie hinya muno mwaga kunyitana mwaga gukorwo mwi ngoro imwe mwaga gukorwo mwi ngwataniro na murire mahoya-ini kwina kiundu gikurehe yani kinya muraiga munyitane ugakora ni kuhitania murahitania hatari gitumi ndo cio ni ndawaritie ringi haha murimenanaga hatari gitumi tondu inyui Mount Kenya ni arutiro igongona no horo cio ni twawaririe muno haha kuma muthama uria wari muthamaki mugikuyu guikuruka guo kinya andu othe akirima ni marutire magongona makumenana kuragana gukanirira hatari gitumi gikwira magongona magura marutiro na mburi ithano na ngitariria na maundu macio nomo urona ithui ni turutiro kinya magongona maguthura kinya mundu witu gutuika muthamaki gutuika deputy president na nikio urona kinya mundu gwito governor Kimani wa Matangi andu aria maramuhura muno ti atongoria kabira ici ingi ni agikuyu tondu ni turutiro magongona makuru uhuru cio sai murakirika ndawariria ha muno horo magongona mara marutiro na Naivasha horo wa Naivasha na gitari ni o hakuhe mieri 6 waragio horo ucio tukiwaria muno riu undu ucio ri ndenda urore 2026 wone ne ndurire iriku igukorwo ikirwa muno tiga mugikuyu ithuĩ tukurwa ateti aitu marwe ithuĩ tumenane tukanirire coke tugayukane maita mau matatu Mount Kenya ragaukana maita mau koguo Ruto ena andu ake rigathe gukorwo na andu ake Jubilee akorwo na andu ake na kwina andu angi mekwiyumiria we nayo Meru ri igayukane na kiria giatuma tugayukane ti undu wa nie na mumiru ucio ni ateti na tugayukania very true na ni meharirie na mena kihinya kiu ya gwika maundu mariku macio koguo nie njuge atiriri nie ndiugaga uguo ngenda ku benefit na ati ndina undu no ngoreirie wakwa kana kanitha wakwa kana family yakwa nie ni kwenda nyendete bururi tondu bururi uyu niguo wakwa na nikyo nie ndingihura thirikari ndingihura munyoro ndingihura Wiper nie wira wakwa ni kuhoya kuroka muthamaki uria gutuma bururi ugie thayo kiu nikyo gikenogi tukinya korwe mugikuyu tukinya korwe mukarijini ona korwe gukorwe mathai kana korwo eu kana korwe muikamba ithui twagerirwo kuoyaga moko na iguru tukahoya kugetha thayo ni urona kinya kwina atungatiri marauga one mekuoya mbia omoya mbia maticokagia mbia ni ngatho macokagia niguo ungiarauga wira ni murutiku wega mugikuyu na ni mutungatiri nake mutongoria akaiga mutungatiri ucio ni arariria uru nona no mutongoria ucio raiga ni mutungatiri ni arariria uru ri aratuire ariaga kuria na ndanathie riri ndanamba gucokia mbia iria arite kuria atanauma nona koguo bururi uyu ni mutukanu ndakwira sai mutukuguro
Mount Kenya tukuguru nona kinya ugu ndirera andu Ngai ni atuhete muthamaki Stephen Kalonzo Musyoka ndakwira Kalonzo akaga guthuro ni Mount Kenya na kungi ni undu wa bia yes ni agathuro ni andu no ndakwira ure kuhaririirio toni ndirona ndi thiini wa rohori wa Ngai ri ni ndirona andu itu macenjetie Bado wa besa barere gukorwo kuo no korwo kuri andu mekugwithia Stephen Kalonzo Musyoka maria mbere ni Mount Kenya neguo na Mount Kenya kugwithia Kalonzo itongoretio ni wa Munyoro yes ne makire ngwataniro na mathiaga hamwe no reke ngwire ndamuriria atiriri Ngai arakuhe biba nene muno na biba ino watwarana nayo kiri ugakorwo kienda Ngai ni agakuhe nawe ndukana ime biba-ini yo na andu magikaima mwena uria makũingatire moke ukamamuki nda winyihie no riri ukarega Ngai akanja gukweherera na nikio rakora ringi mutongoria wa DCP ni arathi ringi akaria ugakora ni aria akauma nja yohoro tondu riri Simon na haha ti ndumiriri na ndiri party ya kihunjio niguo andu aria marohete itambaya ri kanitha-ini ri ni agikuyu niguo na ni amerire moyage mbia na ni amerire inyuĩ mwathi haria mwathie mwatheka mukaheo kindu mwakioha itambaya ri ito gukiheo kindu matirangiohire marathi kanitha-ini niguo no ciugo iria arahuthirire ri ahurite thimu kuri arahurire ri ndanauga ciugo cia mutongoria ni ndaiga riu ta mutungatiri ndanauga tondu wape umenye ugetha kura tite kura tita kanitha ubataraga kura ya muici ya ndothe ya murogi ya mundu mwega ya muhunjia ya ndurire ciothe ya mundu wothe uthuire tondu kura ndiyandikaga nie ndi muici ka ndi murogi ubataraga yo andu aria ri uria njugaga angikaima laini-ini ya Ngai akamwikira matuhu anjie kwaria maundu ri riu njira iyo nio aragera na ndakone tariwe ni Ngai umukinyitie hau ndakone hinya wake rigathi ametire kiugo kiuru ugu araugire ri ndanauga ciugo njega eta mutongoria ona kabakira arekire riri amethuma ndeto iriku no riu weri ona methu ndakiaria karungo thang'o ndanaria no kiugo kiu araugire arerire andu aria arahoya kura aria arera atiriri kirima ngwenda tucokanire kugu rigathiri ena biba ya Ngai na Ngai ni arenda kumuhuthira muno no nake agakinya handu akagia na ndiye guga niki nigetha iguo ndu ndakarakare agakinya handu akagia na kiundu kingi kia mwiyambarario wake wa kando na ni mwikire ngoro ya kwanjia kumena andu nona kumena andu koguo ciugo icio aragwetire aba amena agikuyu ao na agikuyu acio naona magithie hau ri acio ona ingi ugitwire ni one time no ameta njangiri na no kona mo matire na kura ona tokoro riu ri ni harabatara fiu amenye ni ndi mutongoria Ngai ni wite ni ngagia na biba Ngai ukwenda njike atia na biba eno niguo nona ukwenda njike atia na ndagwira rigathi ni mundu ungitwara andu kunene muno na rigathi ni mundu ungiringia andu maringe na makinye kuria menda guthi na ndakwira rigathi wira uria arutite ni munene muno ona Uhuru wa Kenyatta ndakwira korwo rigathi ni arari mwena uria wa thirikari Uhuru ndangirahotire kuruta wira uria rigathi arutite tha ici niguo na hatire mutongoria ungi koguo ni turanyitwo ni tha tukona mundu witu uria arutite ri tutingirwo twike watu no riu Ngai angikweherera ri egutugarura meciria nona atugarura meciria ni uguo nona tondu Ngai ndungiikarira giti gio thamaki Ngai we mwene atambite guikarira thiini wa thi ya kiroho nona koguo ni no ndimwire mutongoria wa DCP mamenyerera tu niguo kuririkana ni mukuririkana kinya ena kuria nja he video ndaririe na ngiugo ona ndotige na riu ri nie ndio ndukuga to nie ndirugamaga na ndikarugama niguo na nie ndiaragia ndetere mundu kana ki nie njaragia uria Ngai arandeithia tondu nie ndi mutumo wa Ngai ngatho bagacagua Mount Kenya ni kagayukana na ni ugakora wi giconoko-ini kinene ndamurire kinya kuria mbere ni mukahotwo na githurano ri gikaiyo
niĩ ndagerie kũhũrĩra andũ a DCP wiki ta 3 kĩrũmanĩrĩrio matioyaga thimũ nĩ gĩkĩona ũndũ matiroya rĩ ndũgeke njoke njarie mĩtambo-inĩ tondũ ndiendaga kwaria mĩtambo-inĩ he ũndũ ndendaga kũmwĩra kũmera tondũ niĩ Ngai nĩanjĩraga ũrĩa gũgathiĩ na gĩthurano gĩkĩ ũrĩa gĩkarigĩrĩria na mathikinya igoti-inĩ ndiũĩ kana nĩndaiguĩte megũthiĩ igoti-inĩ ndiũĩ kana mathire ndamwĩra ona mwathi mũkũhũthĩra mbia wĩra ũcio wothe nĩ watu gĩtĩ kĩu mũtirakĩona mwĩciriagia atĩrĩrĩ nĩ hatũrĩire tondũ nĩtũraiga Mount Kenya twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ na nĩ twahotwo rĩ nĩ kĩama kĩrĩa rĩ nĩkĩ tũrendwo ona Israeli mahotagĩrĩrio nĩ Afilisti maima njĩra-inĩ cia Ngai koguo na ithuĩ rĩ tũkahana ta andũ maimĩte njĩra-inĩ cia Ngai na tũkona tondũ nĩ tũrahota kugĩrĩria atongoria yangĩ rĩ na tũkamaingata mũno rĩ na tukonekana tu iguru iyo ni TikTok ni online ihana uguo no system ya thirikari ndikorogo TikTok-ini nima ndikorogo channel-ini citwaragia ona mutinde mukinegena kwi handu matwetereire moya atiriri haha mutigakira iyo muthi ukaronso agithie thirikari-ini iyo muthi Matiang'i agithie thirikari-ini iyo muthi uri gathi agithie thirikari-ini tutiacoko haria ya andu acio mangithie othe ithuĩ wa Kenya ri Mount Kenya ri tũngĩkorwo twĩku na nĩ twahũrire mũthamaki koguo ri tutikae gũte inya tũkinyĩrĩte inyanya koguo niĩ nĩ ndĩrona kwĩna ũgwati mũnene mũno na ingĩ niĩ ndaugaga atĩrĩ korwo amũkĩra andũ othe na ende andũ othe na ende atongoria othe na atige gwĩtaya tũkonia na aya kĩkĩ no ũmene ũmũthĩ no rũcio nĩ niĩ ngagũteithia Saimo ũmũthĩ kwĩ mũndũ ta rĩu rĩ tũtironire MCA anga wa gũkũ 44 ndĩraingĩrire DCP no Rigathi arahũraga andũ arĩa mũndũ ũcio araimire UDA oka DCP nĩguo koguo nĩ kũrĩ na andũ angĩ maharĩrĩirio nĩ Ngai mekuma UDA moke DCP angĩ Jubilee na ciama iria ingĩ cikũgĩa Mount Kenya tondũ kũragĩa ciama nyingĩ Mount Kenya ciama nĩ nyingĩ mũno cio makĩria icio ithano na nĩ njega tondũ kwaga ciama nyingĩ Mount Kenya tukahotwo rũcinĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ marenda kwehera ciama cia UDA na ndĩramona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndĩmoĩ nginya marĩtwa ndĩmandĩkĩte ũguo nĩ marenda kuma no nĩ mehĩtĩte DCP tũtikũingĩra kaba tũikare kũu na tũkaga itĩ nĩ mehĩtĩte na Rigathi arega ciama nyingĩ kĩu aretha ndakona nona nĩ agakorwo na atongoria na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magathurwo na DCP no kĩrĩa aretha ndakona nona koguo areke manyitane me ciama nyingĩ nigetha mũndũ ũrĩa ũtangĩingĩra kũrĩ we rĩ aingĩre he Saimo tũhũre mũbira tũtwarĩte na mbere no rĩu waikorwo ũrahũra ũcoketie na thutha rĩ na kĩgwe kĩama kĩmwe nĩkĩo gĩgũkorwo kuo rĩ ũkoraga mathakarũa nĩ mehera marũgamie mũndũ wao mathakarũa ngĩtwo twina thĩna mũnene na nĩ wega kũmenyaga maũndũ marĩa Ngai aratũteithia thĩinĩ wa yathĩ ya kĩroho na maũndũ mande maragia no tũkahũthagĩra nginya meciria maitũ to gwĩterera atĩrĩrĩ tũhũthĩrwo meciria kũhũthĩrwo meciria nĩ andũ rĩu nona tarĩu ũguo ũraria rĩu ndĩrakĩambia gwĩciria maũndũ maingĩ mũno nona ũngĩikara thĩ wambie gwĩciria rĩu wone nĩ ma rĩu kũngĩthiĩ ũũ rĩ kũngĩthiĩ atĩa to gwĩkaga maũndũ atĩ tondũ no igua nĩ kwario ona rĩrĩ Saimo andũ aitũ nĩ magatũma andũ aya aitũ matwĩroragĩra maragia maũndũ marĩa mũndũ atambĩte gũthikĩrĩria matire marenda mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ Ruto nĩ akehera nona ũngĩaga kũina rwĩmbo rwa Rigathi wĩre andũ ũhoro wa ma nĩ ũraruma online mũno nĩ Agĩkũyũ nona no ndĩrakenire kuona atĩ kinya kwĩ mathaa ici tũthikagĩrĩria na Kalenjin kinya andũ anene mũno me thirikari-inĩ waga kũina rwĩmbo rũrĩa marenda rĩ magakũmena koguo tũkararĩtie kinya mũgambo wa Ngai koguo tũrenda kinya Ngai aine rwĩmbo rũrĩa kĩrĩma rũrenda no nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ irima nĩ rĩenje na tũkanjia kũharũrũkio na harĩa tũragwa ndakũra tũrathi mĩaka 10 kinya 20 no Ngai okire Ngai no okire mĩaka na nĩkĩo Rigathi korwo manyitana na Uhuru na andũ arĩa angĩ ta rĩu Martha wa Karũa matirĩ hamwe na Rigathi matirathi hamwe nĩkĩ kĩronekire niĩ rĩ andũ a Mount Kenya tũtirĩ hamwe na Rigathi nĩkĩ ndekire ndimũhĩtĩirie
akorino ri meha matiri hamwe na Rigathi no ithuĩ ri tutire kwa Unda tutire kwa Rigathi tutire na kuria turi mwana wa Ngai niguo tondu riri muciari angikurega ri mune kumagara umagaraga ugathi gwetha Ngai agawa kuhe kindu gigatuma kwende nima nona uhoro ria njeritio wa muthuri ucio miaka 6 ona ndagiro gukorwa agikara hanene nani okorwo kwi mundu tuhoire bururi uyu ni Rigathi niguo piu no okorwo kwi mahoya tuhoete bururi uyu ni tuhoire ningi bururi uyu muno guthiururuka na ngunia no riwe atongoria tacio matingiona no riria wagweta mundu ati no kone kumuheni uramuheni umwira ni ukaingira hau ni agukwenda no kaba hora roithio kerwo atiriri ha hena thina ti agukwenda gwire ni ukaingira na roho wa Ngai araiga atiriri ndukona na ikyo riu agikwira kwina thina na Ngai ni atuhete Kalonzo Musyoka eta muthamaki no bare ri gukorwo kuo ni nene na ndakwira thiini wa andu aya maranyitana na gukui magiga marenda kweheria munene ri kuria mwao makaguru ni ukanjira haha ni makaguru 2026 ikiuga ni guthira kwi andu kaigua ni maguru macoka mwena uria niguo niguo njire atiriri ona Ngai aheanite muthamaki ri Ngai ni akuguithia kura na ibande twetwo ituthurane koguo Ngai ni atuhe no ni twarega na inyu ndimwire atiriri mwarega ri rekei president Ruto acoke ya thayo na tumwende miaka iri ingi eguka tondu uka katiba ni racenjio koguo ni turathi karugendo gathabari kega koguo riu hegukinya handu kinya tumwitage baba nigetha tuteithike tondu no kinya mbia tuherithie ni undu uria twamwikire atonie nenie muthamaki uyu ndurathi na kuma koguo ithuĩ ri turorete thina-ini munene muno na niĩ ma nĩndĩrawona narĩ korwo Ngai ma amũguũrĩria tu mama kana mwaririe na kĩroto tondũ niĩ nĩndigagwo nĩ ũhoro ũrĩa niĩ Ngai anjaragĩria rĩ niĩ ona nĩmakaga no nĩ atĩ niĩ ndiaragia ciakwa nĩguo na Ngai wakwa nĩ mũira atĩ niĩ ndi handũ thiaga heagwo information yo yothe nĩ andũ a thirikari kana mwena opposition ũguo andũ a thirikari matuĩragia nĩ mendaga kũmenya atĩ ũhoro ũyũ njaragia na nĩ ũhingaga rĩ ndutaga gũtirĩ nĩguo niĩ ona ũngĩrora thimũ yakwa na mũndũ ndanaria nake cia wĩ thirikari-inĩ ona andũ anene mũtuĩrie kinya mĩario niĩ tũtirĩ twaria cia thirikari nĩguo oigua ndĩ mwecimua mũna wakũna ndĩ OCS ndĩ DCI nĩ nyonaga na no nyende hoere kana gakwa gakoretwo ate kuigwa ukaigwa ni jaji ndirenda undu muna hoera ni tutire twaria no megie mahoya mahoya niguo tondu mahoya ona president anginjira ndimuhoere ndamuombea niguo ni ndungingiria ati tondu ati twi mauti Kenya asa wira wakwa ni ucio Rigathi anjira ndimuhoere ngamuhoera Kalonzo ngamuhoera Murogia njira ngamuhoera Muici anjira ngamuhoera tondu ucio niguo wira wakwa gwetha kura no ni rekei ndimwire ma ni twionete muno na tukehura githuri na tukona ta tukinyite no ndamwira riri irima twarigwa turathi miaka ingi tuguthe ingi 5 coke hongerereke ingi tamu ingi cigana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria
Broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria, hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Na ndakwira katiba no igacenjio Obvious. Na no uri ukaga guce gutiri utagacenjia amo magacenjia kia hinya oko nduracenjia ni turakweheria gutiri wira tugukuhe koguo kiheo wira ni mugakorogo muiguithaniirie katiba ni igacenjio ni ugetikira na ni guthondekera gwaku nona koguo yacenjio ri uyu akehera ni kwenda na akiehera ndagacokio thamaki na guku akautwara kundu kungi ona no igene go support kinya njaru ajaru no thi ithuĩ tũgĩgakinyĩrwo nĩ mũthamaki wa mũgwanja tondũ nĩwe ũgoka kũhonokia bũrũri-rĩ tũgũkorwo tũthiribĩte mũno na biacara cia andũ aya mahuti Kenya nyingĩ igũkorwo ithũkĩte mũno mũno ũguo kinya mũrona rĩngĩ mũkĩhingĩrĩrio nĩ andũ mwareherwo maendeleo mũkaiga mũtikwenda rĩu nĩ mũrege maendeleo ma mĩaka 20 muge mĩaka 20 ndũkana tũteithie tondũ mũthamaki nĩ wa gũkenio ono muthirigathi angĩingĩra gĩtĩ-inĩ gĩa president mwage kumukenia nake ndangĩmũrutĩra wĩra nĩ kũmũhinyĩrĩ ona Kalonzo mũngĩaga kumukenia ona Matiang'i ona Martha Karua ona Kindiki angĩtuĩka president mwage kũmũigua ndangĩmũteithia ona we mwana waku angĩaga gũgũtĩĩa ona mũtumia agũgũtĩĩa ũratigaga 1,000 kwanja gũtiga igana nĩgetha kinya gũtĩye he mbarĩ ĩrĩa ũhũraga mũtumia nayo kinya kona na rĩma mũthuri ũyũ ndamũrakaria ndie kĩndũ njĩkaga athĩa nayo nakorwo ngoro ĩna thĩna reke ndĩmuonie wendo agĩthi mũtumia no gwendaga ona mũthamaki kinya mandĩko-inĩ mandĩko maugaga mũthamaki nĩ wa gũkenio na kũinagĩrwo nyĩmbo njega rĩu ithuĩ-rĩ nyĩmbo iria tũraina na tũtongoretio nĩ anene aitũ-rĩ tũraina nyĩmbo njũru na anene o aya-rĩ no matũinithirie rwĩmbo rwa kũhũra Uhuru agĩthiĩ atũmenete mũno na nĩkĩo kinya rĩu twĩ hatĩka-inĩ Uhuru ndararia ohoro wa kunyitana na aria ndarauga twi mwena uyu kana tukurora na guku nowe ni ekire wega kuga kinya Rigathi atige gwika the urumo nawe watiga kurumo ri tiga kumena andu niguo tondu ithuĩ tutirarugama tiga gukirira kanitha ati kanitha yo mũrunjĩrĩrwo anga ucio anga no endie kinya nyina mbeca ucio iyo timĩario mega ya mũtongoria nawe no athiaga kanitha icio na no arabatara kanitha icio no mauti Kenya kanitha ucio wina acirika igana wina acirika ingi muno no hirite muhunjia wa obe umenye either kana kwena 1 term kana 2 term mucirika akuaga na muhunjia wake ura wothe kuri uriga ni kura cigana egute nyingi through kwaria waititwe njera ni undu wa ciugo cia kanua hathi kindu kingi tondu kuma ria gutuikaga ni akire mbia icio atuire oro guku na ndaroragio no riria araumirire rurimi ni gacinga koguo menye Rigathi no ate kura nyingi muno na miario yake tondu aria maruta magongona kuri ona matuhuhu na ringi akaria maundu ni arenda kwaria kiundu ikiundu gutigo gigiturendi kiguo kona ciothe no gakora kiundu kiria aria ri oi ni gikumufeva gikamuhura nona ni ndithoire muthuri ucio na ni ndimwendete muno nie njire Sofinga wa Bibiana thiwire muthuri ucio na mundu gwitwo Mwathi thi mwire muthuri ucio ende andu atige kumena andu othe ona tungikaga kuingira DCP tondu tutigagithurana tugithiomaga na kiroho ni tukaingira Jubilee tunyitanite na DCP ni tukaingira ciama cia Ndindi Nyoro iria menacio ni tukaingira ciama ona ciana Tembea na mwatugia muno tuingira Wiper so nkurethera aronjiraga heni ona Wiper ingikingira fataithĩtie thurane fata nĩ gũthurana ũguo niĩ njuge atĩrĩrĩ Ngai ndĩmwĩre ta humbũria gũcokerithia maathani
nigetha muigwe horo uyu hau mathani gucokerithia mathani 32 ni ndimwire ma ni ndiaragia ndeto ciakwa na ni reke ndimwe no no ndu wothe ni ndirakwira to ndiaragia matuhu mwemenyerere muno 2026 ni kubange na ni kuhariririe nake ngomoete igongona riake na iguru uguo aria mbararitio uguo rigitia thakame na kireke ngwire kinya ni no ndimwire we ubangite kuinuka utana-inuka korona thiku ciaku igiri ithatu cia kuhoera thabari yaku no na barabara kwanja barabara ici ciakitwo ni China no istire ciarutiro kinya magongona maria magiriire mutigeiro ngai cia nyoka na magongona moru muno hoerai barabara icio muno icio tugeraga na barabara icio ni ciarongoreirio o iteki wa thakame o mwaka gwakorwo na kiundu kiraita thakame barabara-ini icio na nä kä å rona accident iria ciäkuo iregeka o muthenya njũru muno na tå rä atege muno mweri å yå gå thiä å guo kinya January kinya mweri wa ĩrĩ tå rä atege muno barabara-inĩ tå rä atege muno na bara ciothe nä ndute magongona na barabara icio iretio thakame ikuo cia ciana na aciari koguo rĩ niĩ nĩ nguga tå hoe muno niĩ nĩ ngwenda ũkona 2026 na ndukahuthie ciugo ici ndiraria na ni ndirahoya Ngai anyonie atiriri twagirirwo kuhoera barabara ici atia ria ndirahoya ni ndiraigua mugambo wa Ngai ungireire oro uguo tondu ni ta kiundu gikuo arabu andu magacoka magakorwo riri andu ni magire mahoya muno na ni ndi tugwika ati Simon kana tugibange mahoya no tubange twike either twike haria kanitha-ini kana tuhoe kiwanja haria Rainbow hotel tugigibanga tumeke nginya tukirugia mwaka umenye uria hau gubanga ni undu wa mahoya riu no maundu macio mothe taru ugo tugo horo wa mweri wa iri maundu macio mangia kuhoerwo ni no maguthie na mbere riu ni kurabatara mahoya muno ko no njugi atiriri ona undu ucio ni ngwikira kinya programu-ini ya kirugio kia mwaka that hau hekirire muno ni ngwenda mugoka na njire andu atiriri gutire kindu kiega niguo ta kwirutira igongona ria kuhinga maundu magacoka na thutha na kuruta igongona ria gukuhingurira maundu ma mwaka mweru ukaiga Ngai ni de connect na mwaka uyu ndetia irathimo ndaingata ikuo mwaka uyu ndaingata mirimu ndaingata mathina tondu mwaka ucio urario na mathina maguo na ikuo nyingi aria makuite Simon matingikua ringi koguo magongona kana marutitwo ko matirikitie gwitia thakame ri maretia yaku we urahunjia we urani host hau nie ndirahunjia mwana wakwa mwana wocio ngi aciari aitu uri okuite ndangikua ringi tigai kuoyaga maundu na itheru na andu ande hospital turacera nao oro guku na tukageithania nao guku tutekumenya mugaikara nao mukaria nangi magakurihira irio na kungi ugacokerio stage nie ndamwira kirugio kia mwaka ukawirutira igongona riaku ria gwitigithukania na mwaka mukuru wire Ngai ni ngwenda mwaka mweru uhe mwaka mweru wina irathimo na gutura moyo ugima wa mwiri no tugakorwo na igongona ria kuhoera maundu maingi muno mutuku ucio gakorwo wa mahoya koguo ni twamunyita ugeni kuria bypass mugoka neguriganirwo mugoka tukese twi hamwe tuthathaie Ngai witu na ni njoi maundu ni makagira ni tondu wa hinya wa Ngai amen na Simon andu aya tukihunjagiria ri ungigwa ni gutuhe thiguku ri niguo ni ndimuhunjairie muno ungigwa ni kuhe thiguku ni gukena ungigwa studio no ni ukuhe Simon thiguku aria na andu ake ri no egukena muno ni ngimuhe kaburi kamwe kana twiri ri ndakwira ni egukena nie na nie ri ni mwende muhunjia wanyu na no tureriro tugure nduthi riu we uragithina ndakona Ngai ni akurathimite na gakari riu turero tukugura yake riu turero tugure nie ri muhunjia wanyu ri mumenye ni inyue hoyagira niguo nie he thiguku kwiragwo kuhoya tikoi tikoia niguo nie ndari thiguku yaku ni ngukena ona wakinjikira hinya na tikurihia wira uria ndutaga niwe wothe ungiigua no wende kunengere thiguku ni gukena na Ngai akurathime na gwike wega niguo ni tariki 31 tuga twikuria nigetha nginya tuhoere bururi andu magagiuka kanitha-ini niho hega kanitha-ini nikuo kwega no twike atiriri no tubange tuone kana Sunday no tukorwo na live ya kwira andu niguo kana ya gukinya Sunday umuthi ni Monday kunene kunene koguo ni twagirirwo gukorwo kinya rucio twina live
no tubange uguo yeni tukona life ya kwirira andu uguo no ria mundu agirirwo ni gwika very true hau ni hega koguo no ubange rucio tukorwo na life waini ni njuri tugubanga nigetha twirire andu na magoka tariki 31 tugoce Ngai tucokerie Ngai ngatho na tukihoe ni undu wa nginya maundu macio na no wega ringi wathikiriria video ta ino ri tondu riu umenye andu aria riu Ngai ehokeire undu ucio ri ni aria mathikiriria video we gwiraga ndungiingira thiini wa channel ya Simon K wirorere Reverend kana Prophet Maina wa OTC video yake yothe utuike ati Ngai akwendaga o wirorere ucoke uthiuro uguo hena kindu Ngai akwendaga wiigue tondu no igua maundu macio turaria andika handu twacemania muthenya ucio wa tariki 31 gwakinya ni kuhoya hoera maundu macio itigo prophet na ni njuri ugathie wega muno neguo ni tugubanga maundu macio mothe na tuguthi na mbere kumenyithia au ni hega wanjira thome gucokerithia mathani 32:15 tuigue kiugo kia Ngai na ndukendage ngwirage maundu maria mega magukenia nike ngwirage kinya maria marakuhinyiriria maria mangirakaria Ngai maria mangituma twage kirathimo ni nkinyete ho au gatiriri Jeshuruni nake line ya 15 that gucokerithia mathani 32:15 Jeshuruni nake anorire niguo agiikia hati niguo tathomeno wikire Biblia eno leo ne ahuthia muno no riri Jeshuruni ni kunora anorire agiikia hati koguo wale wahuna ukianjia kununurikira andu wagio tonga wagia indo watuika muthamaki watuika mundu opposition ndu mundu uretigira we ni we DCI no we mawakiri we na bia cia kuriha ndu iguagira thini tha watuika wa jaji ndu iguagira thini tha matuagira urio kwenda wagia hinya wona gati watuika mutungatiri wagia na sirika ingi ndurabatara kuhoya Ngai ringi riu ugakihuna muno ugaikiria horo ucio mahati nduthikagiriria kinya thini Simon tukoragwo ha nigetha tuthikiririe kinya muthini nigetha twikire ngoro yake hinya no ni kuri mundu ungita mutungate ndangeikara haha wewe oe kuhunja media iria nene tondu level yake arabatara itonga nie ndirabatara itonga na ndirabatara thini tondu muthini ni otu witagwo gitonga na gitonga no gitwo muthini koguo wewe mutongu kuma hau no witiro muthini nake ore muthini kuma hau no witiro gitonga Jeshuruni nake aki maundu make makiagira muno akianjia kunyarara Ngai akihinyiriria thini akiaga kuhe andu kihoto kiao tondu niwe urauga nena hinya wothe na gakorwo na gikosi giake ya kuhinyagiriria andu agikinora muno agiikia mahati umuthi no kio Simon urona kwina andu maracambia uhoro wa Ngai no indo iria menacio moneire kwa Ngai ni kunora manorete muno magaikiria uhoro ucio wa Ngai mahati nikio maratwira gutire kanitha gutire Ngai na matire na nie ndiramaka muno marathoma Biblia ya Ngai andu ha mathondeka ibuku riao riria tukufuata nuona thondekai mandiko manyu tondu ithuĩ rĩrĩ nĩrĩo tũgũtũra tũrũmagĩrĩra kinya tũgakua tũthiĩ ũkiri-inĩ wa mbere na tũriũke rĩngĩ tondũ nĩ tũkariũka no twĩre rĩngĩ tũtikariũka na mandĩko nĩ maraiga kũrĩ makariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo-inĩ rĩu nĩ kũnora manorete ona arĩa maratũhũra nĩ kũnora manorete na makaira ngoro nĩ ũhoro ũrĩa mwega mahana Jeshuruni thoma ũigue ati no riri Jeshuruni ni kunora anorire agiikia hati weri ni kunora unorete ugatunguha we nawe ni kunora unorete ugatunguha muno ukanora muno andu ara maracambia uhoro wa Ngai akiria tungu anoru kwi mundu urona muceke uracambia uhoro wa Ngai ni kunora manorete andu acio hatiri mundu gaceke karaikara wega media-inĩ gakari uhoro wa Ngai gutire Ngai ni mundu ndungu iheto ciahoyaga Ngai akimahe Jesu akimahe magikara wega makinora oĩ nĩ ekumatungatĩra magicoka magikia hati makanona magatunguha niguo hĩndĩ ĩyo agigitigana na Ngai uria wa mumbire magagatigana na Ngai uria wa mumbire agikinyarara rwaro rwa ihiga ruria rwamuhonokirie igwe anyarara rwaro rwa ihiga ruirigo rwaku niguo haria Ngai rwaro rwa ihiga ni haria Ngai akuhete uhuruko ni haria wonagira thayo
ni haria uiguagira uhoro mwega wa Ngai no wa unyarara waikia mahati uhoro uri ukuhonokagia uria wa kuhonokirie wenda wa maituguo uhoro uri wa kuhonokirie we mundu munini utari kindu utoi kwaria ona utoi no umenyekane bururi wa Kenya ungiwa utire Ngai atena ni menyekanite nyundu wa uhoro wa Ngai na baba kinya ndoikaine itura oikaine itura nuri twaria Ngai ni ria bararagia ni turabatara kwinyihia ona wagia na indo okowe na thiguku ndukae kunora muno ari angi makihije makiaga gia kuria manengere akorwo Ngai ni akuhete toguo turaheire atumia ndigwa na singo matha na aria marokire turamahe thiguku ruta indo ciaku mahe ona wona mathina muno muthenya muno makaririkana kwi mundu wa tuteithirie ni atwari thina-ini magikiguithia Jehova magikiguithia Jehova uiru ni undu wa Ngai ciao cia kungi makiguithia Jehova uru ni undu wa Ngai cia kungi to matiganire na Ngai uria wama makianjia kuga gutire Ngai kanitha gutire Ngai makirongoria Ngai cia kungi na wandu mamaima thutha nigetha makarongorie Ngai cio ona matari maramenya kana ni muti kana ni kindu kihananitio kana ni ki koguo ni kuga mundu ucio rarumirira ri ni tayo Ngai yaku muatigana na Ngai uria wama no re turutito ne aciari aitu no re tuhunjagire makanitha-ini twafuata Ngai ya mundu uria irauga ni kunora manorete muno na makagia na hinya wa kuhingisa andu na kuruta andu wega-ini wa Ngai twi hamwe niguo ona makiguithia Ngai uru muno awithe tigwo athoma makiguithia Ngai uru gike watunengerire we Ngai tiwe wanaire nguo ici tiwe unete ngari ino tio tumite ngethe ino no theno iraguriro ni mundu uigua kiria hunjagia kia Ngai arangurira na Ngai amurathime muno na agetigira Ngai na akenda kuona munabii wake ena gathaa ena gakuo kega gakuo kega kehumba wega nona nuri njuke Ngai anjikite gwo kahe kanitha munene uguo ri nyanjie kuiguithia Ngai uru nyanjie kuonia andu kuiguithia Ngai uru no mutiracemania ni kugarura kirera kia Ngai kanitha yo nyambiririe kurutana urutani uri utari wama urutani mugonyoku utari wa Gikristiano ni kuga ni ndajia kuiguithia Ngai uru hindi yo ndari na mathina itagite ri kuru niguo ndanjirie kwaria uhoro ucio ri ni undu ungi ukogarurire uhoro wa Ngai iguru ni tuiguithĩtie Ngai witu uru ona aya tongoria twathurite magitigana nerite Ngai tuguturania hamwe na mundu ndikamutiga na ndikareka hinyiririo na ndikamwikoria ni ndekiro ni ng'ania no ni maiguithĩtie Ngai uru na nikio na kinya thirikari-ini kwina thina tondu no ni matigire kuona hinya uria watumire moneiti riu mundu arona hinya wake mundu akona hinya wa kurehe guns mundu akona hinya wa kurehe ikundi cia gukirira ari angi tondu ni Ngai muraiguithia uru ona thamaki no muone no turi o munyariraga no kanyarira ciana cianyu to ni kuri na andu mararira no mukaiguithia andu uru ri andu marakwira thibitari magite ndawa na no mbia ciraio tukaigua ni gwakombo mbia icio ndumenyaga ciathie nako na thibitari ndiragia ndawa andu no gutunyo maratunyo mataito mao andu no migunda yao maratunyo na matirariho we riria wari kuo ni wateithirie ungigoka kuo indo iria matunyiro ri ni ukaicokia kanoga uratuonia twi hamwe nawe na ni wendete Ngai tukuiguire tha nigetha ukinye no wakinya waikarira ite icio ri cikaragiro ri wanjie kuiguithia andu uru ri waiguithia andu uru ni Ngai ukoraga ukiguithia uru niguo Ngai anjia guturo niwe kuhinyiriria andu umuthi ucaimone ke ngwire ni hinya muno kwero thimu ni muteti tondu we ni thigu kuramwitia koguo no ikohe no ndu wake watungato ndangioya akorwo thigu guitakinyite ndaroyaga riu niguo ekoya ndangioya muteti akimenya we muthini ni hinya muno gukwera thimu na muteti ni hinya muno guguteithia umune mathina maku aguteithie mutathiite king'ang'a-ini niguo no kinya muthie king'ang'a-ini nigetha aige uyu ni nguteithia tondu ndare kundu ucio Ngai amuteithie Ngai amurathime ari kundu ucio nigetha agano ni andu aya nona na ti uru gugiteithĩria muingi-ini tondu ni kuri undu ukagira muingi-ini no uyu ndakuhurira thimu ri ndakwira thina wakwa ri warega tondu tutire muingi-ini no koro ndakwira muingi-ini ni ungirateithirie niguo nona ndungirateithirie koro ni kiria chini ya maji nona na ni kiuru na Ngai nyathiete arakarite ni tweririe andu aya maundu manene muno ni tumahingeirie nyumba ici akitwo ni aigana maheto niguo ntuthi na mbere riu Ngai witu ni murakaru nikio urakora
thibitari kwina thina twatongoria ona ithuĩ enyewe wa Kenya maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ moru mũno nĩkĩona kinya mheshimiwa ũcio rakuire ũratuĩka indo cia milioni akathiĩ kana 70 kana cigana akaitaho ũrataho kinya wĩ mũkuo bũrũri ũyũ na ndũthikĩtwo rĩu kĩrĩro kĩrĩa kĩrarĩrwo nĩ family ĩyo rĩ oko matiroĩ kwĩna maũndũ ta mau rĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩrarĩra family ĩyo ĩrarĩra nĩ kĩrakinyĩra Ngai gacoka rigo andũ aya nao makinyĩrire gĩkuũ na nĩ maraigua nĩ accident rĩ andũ arĩa makuĩrĩire haha Kware mwagaga gũkinyĩra nĩkĩ arĩa makuĩrĩire Kware rĩ arĩa maragũire na ngari rĩ kũraga gwĩko ũtuĩria nĩkĩ gĩtũmi kĩa ngari icio no ũratũmire ngari ĩyo ĩgwe nĩkĩ kai moyo wa mheshimiwa na waku Simon tofauti nĩkĩ gũtirĩ mũtiraigua gũgĩtarĩrio na news-inĩ kũratangathwo aingĩrire betũrũ-inĩ ndaikarire akiuma mwena ũrĩa umĩire mbathi gĩkorwo yũkĩte kĩgũthũ nĩkĩ kĩngĩ kĩratuĩrio nĩguo no wega okorwo nĩ akĩhetwo ndawa cia kũrebia akĩthũka meciria gũgĩtuĩrio no gũtigagĩtuĩrio tarĩ muoyo special ona ni nĩ ngakua kai twĩ na andũ igana makuĩte kaira irakua rĩ ona gĩake nĩ kĩracugurĩkĩrwo akuoro ndũrathirire ũcio ũngĩ makuĩte acaitoti magakua rĩ ũhoro wao ndwathirire akĩbũitwo ũhoro wao ndwathirire rĩu mwe hakuhĩ kinya kuga ũhoro wa kĩbũitwo athikũrio tombe tũmenye kĩrĩa kĩamũragire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũragwo nĩ HIV na nĩtwamenya nĩyo ya kũraga ũcoke uge atĩ tondũ wĩ mheshimiwa atĩ no kinya gũtuĩrio nĩkĩ kĩratũmirio kue na nĩ HIV nĩ mĩaka na mĩaka ũgĩgakua ndũngĩrwara ũmũthĩ no kue no tondũ wĩ mheshimiwa rĩ kinya warwara cancer wakua rĩ nĩguo gũtuĩkaga atĩ kinya thibitarĩ nĩguo gwakwo thibitarĩ cia cancer tarĩ muoyo special na nĩkĩo atongoria aya Ngai amahurunjaga ona ingĩ areke ngwĩre aingĩ matiracoka ona nĩ kũrĩ amwe memena wa mũng'ethanĩro matakona itĩ nĩguo ũkore kinya mũndũ ũngĩ ũcio mwarumaga nĩ acoka niĩ ngetĩkia na Kimani wa Icũng'wa ndagacoka gĩthurano kĩahĩtũka nĩguo wambe menye mwena wa mũng'ethanĩro ugaga maugaga atĩrĩrĩ mũndũ agathurwo nĩ wĩra ũrĩa Kimani nĩ arutĩte wĩra mwena wa thirikari ũkaiga na mũndũ agathurwo na ũrĩa arutĩte wĩra mama Kimani mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nĩ arutĩte wĩra ha wĩra okorwo nĩ wĩra ũkarorwo gĩtĩ gathwa gacagua nĩguo mama Kimani arutĩte wĩra kinya gũgũkĩra nĩma arutĩte wĩra Kimani arutĩte wĩra ona wathi kũkwanja rĩrĩa ndĩrĩga gũthiĩ rĩ maugaga atĩrĩrĩ tiga no hau okagĩrĩra rĩgathĩrĩ hatirĩ handũ hangĩ nĩguo koguo kũrĩ andũ me thirikari-inĩ na nĩ magacoka nĩ kũrĩ andũ me mũng'ethanĩro nĩ makona itĩ na nĩ kũrĩ makagwa nĩwona koguo rĩ haha nĩ Ngai tũrarekereria arute wĩra wake okorwo mũndũ ũcio wĩ thirikari-inĩ nĩwe ũgacoka ateithia andũ rĩ ĩyo nĩyo njĩra okorwo agacoka ateithia andũ noguo nĩguo Ngai angĩenda nona no rĩu ithuĩ tũkanĩrĩra twamenana ciathire ciaikũrũkire mutikahane Jesiruni uyu niguo wira wake wari kuhinyiriria andu wari kumenithania andu wari kuhoya Ngai ng'eni kwanja magitigana na Ngai uria wama makianjia kurongoria Ngai ingi riu thikũ ici tutigite kurongoria Ngai uria wama turarongoria ciama cia andu okorwo ndũkũingĩra kĩama gĩakwa kĩa ngũkũ gũtirĩ kĩama kĩngĩ gũkũ okorwo ndũkũingĩra kĩa mwena ũrĩa kĩa ng'ombe gũtirĩ kĩama kĩngĩ tũgũtũra tũrũaga Ngai yale mathia independent takururia ithe ndaingirira independent na akihituka aikorwo ni ahitukire ri na ithe to Ngai wonire ne kwagiriire uguo no oiro cio wakoro ruhana the tutihoke Ngai aikorwo acio maraingira matari na ciama na magathuro ona riu Ngai no arugame na njĩra ĩrĩa kwenda na atutemere njĩra ĩrĩa ithuĩ tutareciria angikorwo meciria maitũ ri tukurongoria o Ngai no korwo tukurongoria president turongorerie Rigathwa Gachagua turongorerie atongoria aya ithuĩ Ngai agatwanĩka ũguo mũthenya barigisi niguo tukoranagia twĩ rungu rwa mĩtĩ nĩ aragĩcokire twĩke atĩa tukera rĩu nĩ gwĩtĩkĩra rĩu nĩ tũthimũ mũthuri ona ũrĩa waikara nake atunge rwĩmbo okorwo mũthamaki witũ no twamenyaga nĩ wacoka nĩ kwĩrwo twerĩtwo ti ithuĩ tũtiarĩ na ũru nĩ kwĩrwo twerĩtwo no nĩ ithuĩ twetĩkia wĩ wa Ngai Ngai nĩ atwaranaga nawe nĩ atwaranaga nawe nĩ ambararĩtie rũhĩ rĩu nĩyo njĩra ya gwĩtetera
takwera guku ikundi ria cikaumira cia kwa corona bare tahana guku ui ngai wale mari we mwathani ni ukahitha tondu ngai arotoririka ni mwathani no ni na twi ndugu na andu aria hunjagiria ni ndi umwe na ateti ona ni reke ngwire oko ni we kindu ni gutura ni ndaihaniririe nakio ni uteti uteti ni kindu kiuru niguo no gutwara irima no guthinie no kuhake giko uteti niguo ai we tathoma uturiki auga kauga atiriri ona makimuthirikia na maundu mao ma tuhu niguo arakare maundu mao ma tuhu toto maturathirikio namo niguo ona maundu mau rigathi araririe no maguthirikia ngai to ni aroyo ni nyumba ya ngai ndanathi kanitha icio andu maraina nyimbo makahura uhoro wa ngai maramuthirikia na maundu ma tuhu makimenyaga matingihota ngai ngai ndahotagwo ni maundu ma tuhu muraruta na mutietoria ngai tiganai na maundu macio tondu matina kiguni ibuku riu ni riega ndikwenda tuongerere ciugo ingi neguga tutigathirikie ngai na thiguku ici ithu ahunjio na twameno ni tunyitane tutuike kindu kimwe na ni njui ngai witu ni eguturathima na ni njui mama 2027 kuri andu makauga makaba tungiathikiririe Reverend Maina wa OTC neguo kuri makauga kaba tungiamuthikiririe uguo raigua ngikwira ngai ni aheanite muthamaki no ndirona ugwati munene muno mauti Kenya ikugayukana kiria turenda muthamaki uyu tuneto Kalonzo Musyoka ni ndona mauti Kenya ndiona mauti Kenya ikimuiga thi uguo na ona mwamuiga thi ndagathi hathara thirikari ire goka no akaheo wira nigetha gucio na aketikire katiba cenjio uguo ni tukagwa irima-ini riuru muno njuge ngai murathime na mwike wega ni twakiuga that first mugoka turugie mwaka hamwe na ningakena na ngai murathime we ni undu wa mundu ngienda tuhoyage nake namba ni 0723006332 0723006332 na ni twagi kuhoya mundu wa ngai tuhe thiguku niguo we hunjagiria ugakena ukaiga Maina ni andathimaga ithu ni gwitio twitagio niguo ithu twanjire gwitio thiguku kinya sitakinyite wira itu ni kuruta koguo na kiria wane turiaga na andu angi na kwihoya yo kenaga ni kuhoya ti kuia tuhe thiguku ni ni gukena nigetha mwaki uma thiguku ri na ni ndigithi handu hurukio guo ndikirega thiguku na ni ngenete no kwamba kumuhoera nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega na kiria ungi nengere igia thiguku kana kiheo kiria ungigwa no ende kuhe ihinda riu tutwaranite nawe kirotuika kirathimo hariwe ni ngumuhoera muno mweri uyu na gutiri uru mukuona na kirugio kia mwaka ugoka tunyitanire na tuhoe tukaje ikuo tukaje roho wa ikuo roho wa mathina wa mirimu na urute igongona ria kuhinga mwaka na turute igongona January ria kuhingura mwaka nigetha twitie irathimo cia mwaka ucio amen njoke njuge o aha tondu wa muthuri ugwitwo Saimo niguo ni tondu wa studio na yake na ndakoragwo wiki ugo mumuonaga ha kuri andu aingi muno guku niguo muno tari guku twithi na iguru bado kuri ona andu nima maturaga laptop ini utuku na muthenya nigetha magukinyiria uhoro wega na kurora niki naki kiagiro gwikiro maundu maingi muno na kamera ici wakora ne hena andu atatu ana akwaya nyamu ici na andu aya ri no magwithie thiguku koguo no ndi mwihoe no ni marorete iguru ni uguo we unyendete ni kiria njaragia na ni ukenaga ni studio no ya Saimo K riu ndakwihoya ta muthinjiri ngai niguo onake mwitikire kumuhega thiguku amen okiria ngai aguguteithia niguo na ngai ni agukurathima amen na kumuhe ni ngoro yaku kwenda niguo oiwe ni gwenda kurathima mundu wa ngai ni tukenaga ni studio yake niguo mwe ni atuthondekagira studio gathakara na kagura indo mwamuhe kindu mwamwira ni kindu aragura ni muonaga iteta ici mukona ni njeru akarehe kindu kingi koguo ni ngukena muno na ngai wa moyo amurathime namba yakwa ni 0723 006332 ndukiane iri ungitumira thiguku nayo 0724 333313
Reverend ni ungenagia muno tondu njaragiriria muno actually ona ndire ndakorwo na muhunjio kana mundu ungi wana ukaga thiini wa studio no unjaragiriria uria unjaragiriria na ningenaga muno ni undu undu ucio Ngai arokurathima muno ni wira uria urutaga ningi no mage kuona tondu wa mbere ri kuri mundu ukaga haha akiendagie na ngumo niguo na ringi kuma murango uria ndekaga ithabu ria studio no ona ndo igiti giki wagurire atia metha teno niguo ona ngingoragwo marugeire hara na makaheo kahwa auma ndendaga kumenya niguo ndamenyaga thitima ino ni ihuthikaga data ni ihuthikaga wina wifi niguo guku nyonaga wina andu 7 andu acio the niwe marorete niguo koguo nie ndamwira ta muthinjiri Ngai ukaga studio no mu support mundu wa Ngai one thiguku niguo na Ngai ni gukurathima na gwike maundu mega na ndimwendete muno na ni njoi mwaka 2026 tuguturana na inyu o wega na Ngai amurathime na mwike wega tugicemanie that first kuria born again we ha Kamakis uko kuingira ngari cia guka Rwai ndugukinya Rwai turio bypass uge yo stage etagwo Samata umite na Kangundo road we bypass uketoroka na Thika road fatana uge yo stage etagwo Samata kwa hivyo huni ukona kifao kinene kanisa iko hapo barikiweni sana asante sana God bless you so much nditomwendete muno ugikenda kwaranira na Reverend ne hera namba yake ya thimu na nituguka hari ingi ona tutana ria thiguku toguo so nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.